Ndũĩ andũ marĩaga makiugaga mbu. Ĩĩ, nĩ kũrũra. Na no marĩaga nĩ cama ũrĩa wĩ hau. Yes. Kĩu nĩkĩo kĩhiko. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ kĩrũrũ. Twĩ kũu tũkiugaga mbu. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, no ndũngiuma. No twĩ kũu. Ĩĩ. Ĩ, gũtirĩ mũndũ ugĩte ndũngiuma we nawe. Nĩ atĩa we nawe? Koguo ũhũrĩirwo na kĩrĩa kana wohetwo na 15 ĩtagwo tumanĩra namba 15. Kĩguo nĩ kĩmagwo. Ĩĩ. Nĩ wathima mawega makĩo rĩ. Ĩĩ. Na maũru makĩo rĩ. Yes. Ũkona reke njĩke atĩa? Kenyume. Kana reke njĩke atĩa? Ke njikare. Reke njikare. Ke ngirĩrĩrie. Maũru macio no ngirĩrĩrie macio. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ndoka ngĩcakayagĩra mũthoni. Ĩĩ. Ũ. Eh, mũthoni ũyũ. Ũyũ witũ. Ndoka ndaiga kamũndũ kau no korwo nĩko kena rũbaru rwake amenye gũtũra ũrũraga rĩu. Gũtũra ũrũraga. Mĩtambo-inĩ ya Kameme Keo ka mũingĩ ningĩ Tom Simon. Nĩ nani njĩtagwo katatũ kĩhomoka. Yes. Na we nĩ ũgakũra. Ĩĩ. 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 Nĩ ũgakũra. Oho, gũthiĩte na mbere ngũrĩte rĩ. Rĩu he hĩndĩ ũgakũra gũkĩra ũkũrĩte. Ĩĩ. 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 Rĩu na Ngai agũteithia rĩ. Ĩĩ. Ona nĩ ũkamunyũka magego. Nĩ ũkũrũ. Ĩĩ. Ciana ciaku no igwĩrĩire tha. Ĩĩ, citiĩkĩrĩria magego. Cigekĩrwo magego. Ĩĩ, kũringana na ũrĩa tũratirithania nao ihinda rĩrĩ. Na nĩ ngui nyamũ ciothe. Ĩĩ. Ona ngui. Yes. Ũkaigua ngui ĩyo ndĩkoragwo magego. Ĩĩ, nyuaga gacũrũ tu ndĩngĩrĩa kĩndũ. Ndĩngĩrĩa kĩndũ. Ndĩngĩtathagumia kĩndũ. Ĩĩ. Ona ng'ombe. Yes. Ĩigua ng'ombe ĩyo yakũrire ndĩkoragwo na kĩ? Magego. Ndĩkoragwo magego ona nĩ ũgakũra. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu ũtangĩgũrwo nĩ ciana tha. Ĩĩ, magwĩkĩririe. Wakwa magego mothe nĩ mekire atĩa? Nĩ makũrũkire. Nĩ magĩkũrũkire. Ĩĩ. Na riumaga rĩmwe rĩmwe na rikiuma ona rĩtikoragwo ruo. Ĩĩ. Nĩ ũkomaga ũgĩũkĩra ũgakora merĩ menja. Yes. Ĩĩ. Oya nyanga nyanga ĩ. Ndarega kĩrĩa gacabieti hau. Ĩĩ. Hure hura hure ndona nĩ handũ. Ũkamatua. Ĩĩ. Nĩ makũnje ũguo. Na tondũ mĩaka yakwa ti ya gũkĩrĩga rungu rwa ũrĩrĩ rĩ. Ĩĩ. Reke ndĩmate. Ĩĩ. Nĩ kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. Yes. Na mũndũ akũra rĩngĩ nĩ akoragwo na vituko. Ĩĩ. Ĩ tũvituko ũgĩkorwo especially ta rĩu no ũkũre nginya ũtige gũthiaga kanitha. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũgakũra tu by the way rĩu ũhoro waku rĩu wa wa na ũkarakaraga mũno. Ĩĩ. Wĩrwo atĩ nĩ mũndũ mũthiĩ kĩ? Kanitha. Kanitha ũkaigaga kũu nĩ warĩkirie kũmenya nĩ hinga ikoragwo kũ. Kũndũ kũu. Kũu. Ĩĩ. Na ũkarakara biũ. Yes. Rĩu ndarĩtwo atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩ. Ehe. Guka we rĩ. Ĩĩ. He died some times back. Yes. Na akuire ena kĩndũ 88 mĩaka Ĩĩ. 88. Ehe. No akinya arĩ mũndũ mwega mũno before. Ehe. No akinya mĩaka ya 80 rĩ. Ĩĩ. Agĩtiga gũthiaga kĩ? Kanitha. Na akĩrakara na akĩenda kwenda gũcoka gũthiaga kĩ? Kanitha. Kanitha. Ĩĩ. No mũciĩ ararega gũthiĩ kanitha rĩ. Ehe. Mũtumia wake rĩ Ĩĩ. nĩ mũkanitha. Ehe. Mũciĩ ũyũ rĩ wĩna hunjia tana. Ĩĩ. Nĩwanyita? Yes. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wa kĩ? Wa kanitha. Wa kĩgongona. Ĩĩ. Othe nĩ andũ a kanitha. Yes. Wanyita? Ĩĩ. Na nĩ atiga gũcoka gwĩka atĩa? Gũthiĩ kanitha. Gũthiaga kanitha. Na agĩkĩgeria gũthaithwo mũno. Etĩkĩre gũcoka kĩ? Kanitha-inĩ. Kanitha-inĩ na agĩkĩrega. Ĩĩ. Gata. Yes. Ndikwenda. Ĩĩ ndikwenda. Ndikwenda. Mĩaka ĩyo yothe thiĩte ndionete ũndũ mũgarũrũku. Tiga hinga nyonaga kũu. Ĩĩ. Ndiĩ mũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Mĩaka yakwa nĩ ndigĩrwo Ngai. Ĩĩ. Rĩrĩa akenda kũnjĩta ageka atĩa? Nĩakanjĩta. Nĩkaigua mũndũ akĩnjũkĩria atĩ thiĩ kanitha. Ĩĩ. Kana ndĩikarĩra haha niĩ. Rĩu hĩndĩ ĩno egũgĩcoka nĩ egũcoka akarwara. Ĩĩ. Wanyita? Ehe. Ageka atĩa? Akarwara. Akarwara. Agatwarwo thibitarĩ. Ĩĩ. Agatwarwo thibitarĩ rĩ akambĩrĩria gũgĩthonde? Gũthondekwo. Gũthondekwo. Na nĩũĩ nĩ gũkĩhakanagwo maguta ma kanitha iria ciĩiguĩte. Ĩĩ. Nĩ ihakanaga maguta ma kĩ? Marwaru. Ĩĩ. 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 Rĩu ona ĩno yanyu ĩno ũthiaga korwo na reke tuge mũno ĩno ya gathari rĩ. Ĩĩ. Ũngĩiguĩka nĩ warwara biũ rĩ. Ĩĩ. Mento ũcio waku nĩ njũĩ ndangĩaga maguta egũka namo. Ĩĩ nĩ moka gwitũ nĩ tũhakanaga. Yes. Ĩĩ gwitũ tũhakanaga maguta ma arwaru. Nĩ makuga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ti ũhone. Nĩ makũreka. Nĩ makũreka. Nĩ makũreka nĩ magũkwamũrania we na thĩ ũngĩgĩthiĩ no ũgĩthiĩ ũhoro. Makũrathimĩra gĩkuũ. Makũrathima we na ũkũ. Ona tene tũrĩ anini twametaga maguta ma mũico. Ĩĩ. Ĩĩ, ona nĩ arakirwo maguta ma mũico. Na waigua nĩ arakirwo maguta ma mũico nĩ wamwetagĩrĩra mũciĩ. Aca. Nä kuonania atä athire akä rwo thibitarä nä kuoneka å rä a ahana. Ĩni. Ĩĩ. Na bana nĩngĩagwo menya o macio. Ĩĩ. Ndirakũhitha. Ĩĩ. Ai, mwana ona ndanaigua. Ĩĩ. Ndiĩ ndanaigua ũhũndũkĩte. Tũkĩigua kwĩ mũtungatĩri atĩ bamĩrĩ nĩ ĩramwĩtĩire mũtungatĩri. Ĩĩ. Aroka arahakwo maguta makĩ? Ma mũico. Macio marwaru. Mete Ĩĩ. marwaru. Ĩĩ. Arahakwo maguta macio. Yes. Eh, namba nene rĩ Ĩĩ, ndĩcokaga. Ndĩcokaga. Ĩĩ. Ngwĩciria nĩ magũgũtenga na dunia. Yes. We okorwo nĩ ũrakũra wĩke atĩa? Ũkũre. Na kaingĩ onamo makwĩraga rĩu wĩ mwĩtĩkĩre. Ĩĩ. Koguo nĩ kuconga kuco Kusonga kusonga. kusonga kusonga. Ĩĩ. Na ti andũ aingĩ magĩtagĩrwo atungatĩri Ĩĩ. me mathibitarĩ Ehe. atĩ makahakwo maguta. Ĩĩ. Unless you are critically ill, you are old, andũ nĩ marona rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na kana terminally ill, kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio rĩngĩ na rĩngĩ nĩguo wĩtanagĩrwo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mũthuri ũyũ rĩ akĩrwara rĩ, gũgĩtuĩka tondũ nĩ akoma thibitarĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ agũkoma Ehe. etĩrwo kĩ? Mũtungatĩri. Mũtungatĩri. Ĩĩ, oke akĩhakwo maguta ma arwaru. Ĩĩ. Ĩĩ. Na tondũ akiuga mũciĩ ũyũ wĩna andũ angĩ ana rĩ, Ĩĩ. nĩwanyita? Yes. Aigana? Ana. Atungate Atungatĩri. Atungatĩri. Ĩĩ. Na bamĩrĩ. Ehe. No bamĩrĩ ĩkĩiguĩte o ũguo kidogo. Ĩĩ. Magĩkĩrana nĩ tũthiĩ na tũkue kĩ nĩgetha Maguta. Guka angĩgĩtuĩka nĩ gwĩka atĩ nĩ kunĩka rĩ, Nĩ tũkorwo tũmũrekereirie. Tũkorwo twĩkĩte atĩa? Tũmũrathimĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ makinya oro ũguo rĩ, Ehe. akĩhingũria maitho tondũ nĩ ekĩrĩtwo nginya mĩbira ĩno ya kĩrĩa Ya maniũrũ. Ya maniũrũ. Ĩĩ. Ĩyo ti agĩkũgucia oxygen, ti gũkiuga mahũri make matiarutaga wĩra wega. Ĩĩ. Akĩhingũria maitho, ahingũria maitho atĩ na ndaragia na mũndũ rĩ, Ĩĩ. Agĩthimĩra akĩũria, ũcio ndũrona nĩ ndanikani? Nĩ niĩ baba. Ĩĩ. No ũrahunjia? Ĩĩ, no ndĩramahe kiugo. Ĩĩ. Ũcio mwĩnake nũ, tondũ ndĩramuona wega? Ũyũ nĩ George. Ĩĩ. Onake no arahunjia? Ĩĩ. Na kamande? Ĩĩ. Kana ũthi kamande ũnguhĩrĩirie haha. Nĩwe ũcio, nĩwe ũcio. Ndĩramuona. Ĩĩ, na nĩ ndona nĩ ũratũmenya rĩu, nĩwona rĩu nĩ wonete tondũ ndũratũmenyaga wega ũgĩũka gũkũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndĩraigua ũru mũno ũrĩa ndĩraiguaga. Ĩĩ. Ĩĩ, ngwĩciria aya marĩgĩtarĩ nĩ mararuta wĩra mwega. Ĩĩ. Ĩĩ, nguaga atĩrĩrĩ, mwoka gwĩka atĩa nĩgetha njoke toro? Ĩĩ, ithuĩ ona twoka gũkũng'etia ĩ. Tũgĩũkaga tũhoe twĩ hamwe. Tũcoke nĩgetha tũgĩkũhake maguta. Marĩa tũkiuga nĩ marwaru. Ĩĩ, nĩgetha tũgĩcoke tũgĩthiĩre nĩgetha tũkĩhoe Ngai agĩkũhonie ĩ. Nĩguo. Ũgĩcokererie mũciĩ. Mũngĩhoya na mũtihake Ngai ndaiguĩra ngĩkoma. Mũngĩhoya na mũtihake Ngai nda- Gathuri koru. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ehe. no thikĩrĩrie. Ĩĩ. Nĩekũrega. Ĩĩ. Ndegwĩtĩkĩra. Ĩĩ. Kĩmera ĩĩ. Ye mũtikũhaga maguta. Ĩĩ. Mahakirwo ndugĩre wanja wa gĩthiĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũtumia wĩtagwo wa Monica rĩ, harĩa mũrĩmo rĩ. Ĩĩ. Ona ndarĩ ho, tiga macio ma ndirango ndaiguĩte. Ĩĩ. Ĩĩ, macio ũcio ndarĩ ho akĩhakwo. Ndanacoka mũciĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, niĩ tiganai na niĩ ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ, tiganai na niĩ ũguo. Inyuĩ cokai namo. Mũngĩona mũndũ ũngĩ mũrwaru gũkũ wondi mũngĩhaka rĩ. Mũhakei. Mũhakei, tiganai na niĩ. Ndikwenda. Magũthetha mũndũ. Magĩkĩrara akorwo nĩ ũguo rĩ. Tũtikũmwaka. Tũtikũmaha. Tũtikũmwaka angĩkorwo nĩ arega. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ ekũhona. Ĩĩ. Tete nĩ ekũhona. Ehe. Nĩ ekuma thibitarĩ. Ĩĩ. Auma thibitarĩ, raumire thibitarĩ rĩ. Thutha wa kĩndũ mĩeri 2 rĩ, Ehe. akĩwanyitĩka. Ĩĩ. Wanyita? Ehe. Agĩka atĩa? Agĩcoka rĩngĩ, akĩwanyitĩka rĩngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na rita rĩrĩ nake akiuga atĩrĩ, akĩmera rĩu, akiuga ndagatwarwo kĩ? Thibitarĩ. Ndagatwarwo thibitarĩ. Ĩĩ. Ndekwenda. Ĩĩ. Ĩĩ. Hataki. Yes. Wa hospitali. Ĩĩ. Rĩu aikaraga hau gatanda-inĩ. Wĩra wake nĩ gacũrũ karehwo rĩ. Ĩĩ. Akahe? Akaheo. Akaheo. Ĩĩ. O arĩa meranĩte na andũ a kanitha rĩ. Ĩĩ. Magĩkĩrana rĩu tondũ akĩrĩ mũciĩ rĩ. Ehe. Nĩ tũthiĩ tũgeke atĩa? Tũkamũgetie tũkĩmũhakaga maguta. Ĩĩ. Ĩĩ. Ka tũkamuohore. Ĩĩ. Na Ngai nĩ amũteithĩtie. Yes. Ĩĩ, nĩ amũteithĩtie. Nĩ megũka. Ehe. Na makĩmũkora. Hawa na ithuĩ tuoka. Kĩhingũria ritho. Ĩĩ. Nĩ mwacera. Ĩĩ. Ĩĩ, tũgoka nĩgetha rĩ. Tũkĩhoe twĩ hamwe. Nĩguo. Ĩĩ, na ndaragĩũka na acirika a kanitha ĩ, Ĩĩ. nĩgetha tũkĩnyitanĩre ngwatanĩro ĩyo ya mahoya yuma gũkũ gwaku ũmũthĩ. Nĩ wega ũguo. Ĩĩ. Nĩ mwakĩhoya kana mũtihoete? Tũtihoete. Twagĩũka tũkĩharĩrie nĩgetha nginya rĩ twĩkũhake maguta marĩa marwaru, nĩgetha tũcoke tũhoe, na tũkĩre Ngai agĩthiĩ na mbere na gũkũhonia. No marĩa ndaiguĩte mũtikahaka mwĩ thibitarĩ. No mo guka, awa no rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ, rĩu to maguta ndũ matikĩrĩ na wĩra mũingĩ, no gũgĩũka gũtuĩka atĩ nĩ makũrathima nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩhona. Nĩguo. Ĩĩ. Kĩhoei. Ndekũrega? Ĩĩ. Aca. Na maguta nĩ ekũhakwo? Ekũhakwo nũ? Ĩĩ. Rĩrĩa ndũĩ mbathia mahakagwo haha ũthiũ. Rĩrĩa athire kũigĩrĩrwo guoko ũguo haha rĩ, no kũrĩa ngũkwĩrĩte ndarĩ magego. Ĩĩ. Yes. Aikirie kĩara kĩa mũtungatĩri kanua. Akĩmonjire ta njaũ. Nĩ magego atarĩ. Mũtungatĩri ũcio aigire atĩrĩrĩ, na mũthuri ũcio ena hinya ũrĩa mũrwaru. Ekũregete na guoko gwakwa biũ. Koe na magego rĩ, gĩkĩ kĩara ndingĩrĩ. Yes. Na nĩ anũma nĩ ndaigua ruo na kĩni kĩu. Kĩng'uru kĩu nĩ anũma nakĩo. Mũtungatĩri augire ũguo. Ndakirwo. Aca. No nake rĩ, irĩ passed on. Yes. Yeah, irĩ ta Passed on. Passed on. Ĩĩ. But you know, some of these things you cannot force them on some people. No, you can't. Yeah. Mũndũ angiuga aca ndikwenda rĩ, Nĩguo. don't force it. Yeah. Ĩĩ. Na no toragũri. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwĩ andũ matendete maũndũ macio. Ĩĩ. Ya ndikwenda. Thiganu waku ena andũ arĩa mathũcaga mbũgũ nĩ arĩkũ? Ĩĩ. Ĩĩ, warega gũka na arĩmi ici nĩkĩ? Ĩĩ. Ĩĩ. Kana rĩrĩa itaraiguaga ũru, ũragĩte kũhaka rĩrĩa itaraiguaga ũru nĩkĩ? Ma mbeca nĩ ũkoragwo namo kana o ma mũndũ agĩkua? Ma mũndũ agĩe mbia. Rĩu mũndũ no akũrie ũguo. Ĩĩ. Ũthiĩte kũmũhaka kĩrĩa? Maguta ma rwaru. Ĩri marwaru. Atĩ nĩgetha ahone. Ĩĩ. Ĩĩ. Cemania nake akomete harĩa na hĩndĩ ĩna nginya mĩbira ahingũrie ritho rĩmwe ndĩrahingũria merĩ. Ĩĩ. Ũkaigua oria. He. Karĩ Pastor Ben. Bishop kwerwo atĩa? Ĩĩ nĩ kwega. Mũniũ. Mũrahunjia. Ĩĩ no tũrahunjia. Ĩĩ. Sawa. Agacoka toro. Awa. Awa. Akũigua. Rĩu tũkugaga no korwo nĩ wahota ũkĩre ndagĩka ĩmwe, nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Na nĩ wona Ngai nĩ akũhete hinya rĩu nĩ kuma ũrauma gĩtanda-inĩ gĩkĩ rĩ. Nĩguo. Na tũgĩkũhake maguta. Mũkwendaga nyume thaa ici? Tũkwenda o ũkĩre tu ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Nĩngũkĩrĩte thaa 7 mũrenda njũkĩre thaa ici. Nĩ atĩa ũkĩmũrenda? Tũkwendaga gũkũhaka maguta ĩ. Marĩa tũkiuga nĩ marathime ma mũndũ ahana tawe ũguo ũtaraigua wega. Nĩguo. Ĩĩ, nĩgetha mwathani agĩthiĩ na mbere na gũkũhonia. Mwĩ mangĩ mũkoragwo namo kana no macio marwaru? Rĩu tondũ we ũkĩrĩ gĩtanda-inĩ wĩ mũrwaru rĩ, macio nĩmo makwagĩrĩire kwa ihinda rĩrĩ. Mũtirĩ na magũthondeka kĩhiko? Mũthia mamũboci. Ũkahonokio nĩ gũkorwo ndarĩ magego. Nĩ kĩguru. Amonjete kĩara gĩaku. Agakũrũma. Gĩkĩ kĩnene. Ĩĩ, agakũrũma ũthiĩ ũkiugaga atĩrĩrĩ. Na gathuri kau kena hinya wa ngatũ. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ, nũ ũrĩ kũregetera kĩara gĩakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona tiga ndũrĩa ndĩmũnyitire na guoko gũkũ ũngĩ rĩ. Ĩĩ. Akĩrĩ gũtindia akorwo nĩ magego ena mwangĩ akĩrenga. Hinya wa moko niĩ ona ndarigwo ũcio nowe mũrwaru kana hihi andũ arĩa nao makũra marĩ maũndũ. Ona ũngĩmũrora batakĩrĩ, ngwĩciria hinya wake wothe ũkire kanua. Ĩĩ. Ĩĩ, gũkũ ũngĩ gũtirĩ handũ hangĩ auma na hinya. Don't push back. Don't push back. Don't push. Asante sana na kukushukuru. Nawe vita zangu na kuachia. Na kupatia uonane na maadui zangu hao. Ni wengi. Wakungute kungukungu. Uonane na wao kabisa kabisa. Make sure that they are vanquished. All my enemies, they are conquered. I'm telling you. Niguo niguo kå må thä nä nyuma na mwanake itagutinda ngĩgweta rĩtwa rĩake anakĩnjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka. Ĩĩ, na nĩ tũkiuma na kahinda onake handũ tũgwetereire kaũndũ gakĩrĩke nĩgetha mũndũ agĩcoke eke atĩa? Ethiĩ make. Athiĩ make. Mwanake ũcio nĩ angenirie mũno. Ĩĩ, tondũ mũririe atĩrĩrĩ, no when are you intending to get married? Ĩ tondũ rĩu no mwanake mbarubaru. Ĩĩ, na ũkĩmũrora ekinyĩtie rĩu mĩaka yakinya 25. Hau ũguo ndakĩmũria anafikiria kuoa lini. Nyonire andora. Ona mũndũ ũrĩa kũrora ũguo taũka. Tate gwetereire kĩũria ta kĩu. Akarigwo woria atĩa? Akarigwo ndoria atĩa. Nyonire andora. Anjũria atĩrĩrĩ. Ati what have you said? Umesema nini? Nimekuuliza when are you intending to get married? When are you intending to get married? Anjũria sasa hivyo. Sasa mimi ukiniangalia hivi umeona mtu ambaye anaweza oa? Wanjũririe. Na ũria wĩna ma? Wĩna ma? Na nĩ tũrorete igũrũ. Ũtwarithia rũrĩrĩ na mbere. Aja okorwo nĩ niĩ mũrorete igũrũ rĩ. Nĩ rũthire. Cokai mwene mũgethe mwana mũndũ ũngĩ wa kũrora igũrũ. Niĩ ndorai thĩ. He has no intention. Yeah, as of now. I tend to think so. Tondũ anjũririe kĩũria kĩega na ndaigua gĩkĩũria very patent. Anjũria arahikania nĩkĩ? Arahikania nĩkĩ? Nĩguo anjũririe. No gĩtige. Anjũririe arahikania nĩkĩ? Gũtirĩ na good example arĩa me mbere yake. Rĩu wa mũthoni rĩ. Gũtirĩ na andũ ega Aca. arĩa angĩkira Aca. auge atĩrĩ, Aca. nĩ arerirĩria mũndũ ũcio gũkorwo agĩikara nake hakuhĩ nake. Anjũririe atĩrĩrĩ, Saimo, ndĩrahikania nĩkĩ? That was the question. Mũtumia anjĩkĩre atĩa? Ũngĩmũcokeria atĩa? No ũgĩe tu na companionship. Na ũgĩe mũndũ wa gũikara na Ndũrenda gũkĩhota gũtara mũndũ. Andũ erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe. Ndũrĩ. Ndũrĩ ũndũ ũngĩhota. Ũrĩa gĩcambicũrĩtwo rĩ, na ũrĩa gĩthũkĩtio rĩ, na ũrĩa kĩagĩirwo kĩene rĩ, Nĩ arĩa mekuo nĩ thĩinĩ. arĩa mekuo thĩinĩ rĩ. Rĩu nĩ kĩnyararĩtwo. Nĩ arĩa matarĩ nginya maratonya. Matarĩ maratonya. Na Matirĩ kĩndũ gĩa kwĩrirĩria. Magakĩagĩra nginya kĩene hatirĩ kĩndũ gĩa gũkĩrirĩria. There is nothing. There is nothing. By the way, ndĩmũrie ndamũria atĩrĩrĩ, hakuna kitu ambayo ni mzuri inatokanga kwa marriage. Anjũria gani? Gani? That is a man who Gani? on a mission. Ndona nĩ ngũikaria mbũrũ wakwa thĩ. Ndĩkĩmũhe kĩndũ gĩtagwo mawega na maũru. No reke tũkiuge hiko ciothe ratiri-inĩ ĩyo rĩ, ya mawega na maũru rĩ, maũru nĩ mawinaga. Nĩ makoragwo na wĩiti. Nĩ makoragwo na wĩiti. Nĩ makoragwo na kĩ? Na wĩiti. Na wĩiti. No ndingĩgĩkĩmwĩra ndageke atĩa? Ndakahikanie. Ndakahikanie. Tondũ rĩu ũngĩra mwanake warĩguo mwĩre atĩ mũtumia nĩ arehaga thayũ thĩinĩ wa mũciĩ rĩ. Nĩ agũkũria nĩ ũrĩkũ? Egũkũria thayũ ũrĩkũ? Ũremwo ningĩ nĩ kuga. Ũngĩra mũirĩtu thaa ici atĩ mũthuri no arehe thayũ thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, ũcio nĩ egũkugĩra mbu cigana? Ithatũ. Ithatũ. Acoke ahũre werũ. Na igenda angĩenda kũigua ng'ano cia mũthemba ũrĩkũ? Ũcio. Ng'ano cia mũthemba ũcio. He is a young man. Na ndangĩra ndeyũria ara represent andũ aigana? Ana represent watu wangapi? Arĩa metĩkĩtie nao atĩ there is no need Ya gũtu-, ya, ya, ya kĩhiko, ya kũhika. Ya kũhikania na kũhika. We nĩ ahingire chapter ũhoro wa kũhika na kũhikania. Nĩ mahingire. Tondũ nĩ harĩ rĩrĩ, maũndũ marĩa kĩhiko kĩarehaga tene, marĩa ndĩrona tarĩ ithuĩ aya tũkĩte a mũthia, mathiĩte ma experience-ĩte. Tondũ maũndũ macio rĩu ningĩ nĩ mathiĩte makĩagĩte. Tondũ kĩhiko nĩ kĩagĩirwo gĩtĩo. Kĩhiko nĩ kĩagĩte wendo thĩinĩ wakĩo. Kĩhiko nĩ gĩtuĩkĩte gĩa gũcuhũra na igũrũ. Kwambĩkana, kwambana, A kũmenana, a kũnyenyana, a gũkanagĩrĩra, kũrũa mbara itathiraga, itha cia kanua, ingĩ nĩ emotional, ingĩ nĩ iria twĩtaga cia heho. Nĩ ndũkuona? That's the way it is nowadays. Na rĩu mwanake angĩtuĩka mwanake ũcio areretwo thĩinĩ wa kĩhiko rĩngĩ kĩhono mũthee wake ndakoretwo e father figure rĩ, he has no business, ndangĩona bata wa kũhikania, ndangĩona cama wakĩo. Yes, onokorwo kĩhiko gĩkoragwo kĩhana rĩrĩ, gathuri, nĩwona nyongo, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakora athuri mathĩnjaga, marĩkia gũthĩnja magacoka makanyita nyama iria tugaga nĩ cia gũtũndĩrwo, magaciga kando tũnini, magekĩra nyongo hau. Ndũĩ andũ marĩaga makiugaga mbu? Nĩ kũrũra. Na no marĩaga nĩ cama ũrĩa wĩ hau. Kĩu nĩkĩo kĩhiko. Nĩ kĩrũrũ. Twĩ kũu tũkiugaga mbu. No ndũngiuma. No twĩ kũu. Gũtirĩ mũndũ ugĩte ndũngiuma we nawe. Nĩ atĩa we nawe koguo hũrĩirwo na kĩrĩa kana wohetwo na 15 ĩtagwo tumanĩra namba 15, kĩugo nĩ kiumagwo. Nĩ wathima mawega makĩo rĩ na maũru makĩo rĩ, ũkona reke njĩke atĩa? Kenyume. Kana reke njĩke atĩa? Ke njikare. Reke njikare. Reke ngirĩrĩrie maũru macio, no ngirĩrĩrie macio. Rĩu ndoka ngĩcakayagĩra mũthoni. Ũ Mũthoni ũyũ. Ũyũ witũ. Ndoka ndaiga kamũndũ kau no korwo nĩko kena rũbaru rwake, amenye gũtũra ũrũraga rĩu, gũtũra ũrũraga. Angĩkorwo nĩ karoria very pertinent question. What for? Arĩ nĩoe. Nĩkĩ nĩkĩ ngũkorwo ngĩthiĩ gwetha? Yes. Ethondekere tũbeca twake. And he's not another man, by the way, but he's an older man. He's a bachelor. And he's not a bachelor, I wouldn't so say so. No ndiũĩ tondũ ngwĩciria nĩ bachelor, tondũ bachelor nĩ ti mũndũ ũtakĩrĩ mũtumia. No nĩ arĩ ciana. Ha, ũcio nĩ bachelor? Ĩĩ, nĩ arĩ ciana 3. Ĩĩ, na atumia tofauti 3. Ĩĩ. Ũcio single father, nĩ polygamous single father. Nĩ single father. Polygamous single father ũcio ndũngĩmenya ũcio nũ, na tũikarĩte thĩ ũguo tondũ nĩ twĩrĩgĩte gũikara thĩ nake rĩ, ũrĩa ara explain the benefits cia mũikarĩre ũcio wake rĩ, you would admire atĩ ona eko wĩ mũndũ wa gũtarĩte hĩndĩ ĩyo rĩ, Ũguo nĩguo ngĩekire. Ũguo nĩguo rĩu ũngĩrĩ. You would Atĩ admire. niĩ thia ndagĩa mwana, wagĩa mwana wakwa, ngoya mwana wakwa, niĩ nawe we tondũ gũtikĩrĩ kĩndũ ũrabatara harĩ niĩ rĩ, ngoya mwana wakwa ndere. Ĩhĩ, ndoyaga. O tiwe wĩ nacio. Ĩhĩ, ndarĩ nacio. Nĩkĩ we nawe cikwa manyina? Ai, there's nothing to admire there. Cikwa manyina. Ai. Cikwa manyina. No, I thought atĩ nĩ mũndũ nĩ ciana nacio kũu gwake. Itirĩ gwake, rĩu ũka ciũkaga. Citirĩ gwake. Na ndakuona ta kũheo thĩna o ta ũyũ, o ta aya angĩ, o ũyũ ũngĩ gũkũ mũciĩ. Ndarĩ na thĩna. Ndarĩ. Tondũ rĩu okorwo nĩ we rĩ, Akĩrĩhe nyũmba ya kũrĩa mũtumia ũyũ araikara. Ũtithiaga ũguo. Aca. Oh, you need to teach me these things, bana. Yeah, ũtithiaga ũguo. Ai, mwana nĩ waku na ena mũtumia na kũu na maraikara apartment, ũcoke meke atĩa? Atĩrĩrĩ, igoti nĩ rĩatuire cira, rĩkiuga mwana nĩ equally, wanyita, a beneficiary kwĩ mũtumia o ta ũrĩa e equally beneficiary kwĩ beneficiary mũthuri. Kwĩ mũthuri. Wanyita? Yes. Koguo is what you are capable of doing and what I'm capable of doing. Wanyita? Koguo mũngĩtuĩka nĩ mwathiĩ magoti-inĩ, is what she's capable of doing. The most unfortunate thing, na nĩ ngwĩraga thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho mũnene biũ kata, na nĩkĩo wona arũme aingĩ magĩthĩna na magakorwo mena mathĩna maingĩ mũno, nĩ kũ-date. Ngũmeta atĩa na ndĩmetaga thĩni, we nawe ũkandehe igũrũ. Nĩ kũ-date rĩrĩ, you are dating somebody, ndarĩ kĩ, tiga tu o ũthaka ũcio aheirwo nĩ Ngai na thimũ. Na thimũ. Ndarĩ anything else. Ona ndarĩ ũndũ angĩta wake, wanyita? Ndarĩ. You are getting it? Yes. But There are ladies out here metereire mĩbango ĩmwe, mĩbango teo, tondũ nawe ndarakũbatara. She does not need you. Nĩ arenda mwana. Yes, na No na ndarakũbatara we. Exactly. Yes. Mekuo maiyũrĩte thĩ ndĩgua. Ĩ. Ĩni mekuo. No, do you know? Rĩrĩa agaikara ngĩkwĩraga. They don't need anything. Yes, gũtirĩ kĩndũ gĩaku marenda. Aca, tondũ nake rĩ, ndarĩ na bata na mũikaranie nake. Aca. Ndarĩ. Ĩ, no nĩ arenda tu o gũkorwo ena mwana we. Ena mwana. Na rĩu rĩ, nĩ mũndũ ũkĩĩhotete. Ĩ, ndarabatara atĩ mũtwarane magoti-inĩ ũhoro wa na andũ. Mũgeke atĩa? Rĩu ũngĩkĩona ta acio atatũ rĩ, ũmahe ciana ciaku ithatũ rĩ, ũcoke ũringithanie na ũrĩa wĩ gwaku nyũmba rĩ, wĩna ciana ithatũ rĩ, na githĩ ndũkuona ũndũ ũcio na nĩ tofauti? Tondũ gatagatĩ ga ciana ici ciaku ithatũ, ici ciaku ithatũ wĩ nacio gwaku nyũmba rĩ, nona nĩ cia mũtumia ũmwe. Iria nĩ ithatũ cia atumia tofauti. No wĩ mbere. Nĩ iria ithatũ cia Nĩwe waiga, nĩwe waiga, nĩwe ũrera andũ. Arĩ wa mũthoni na Wangũi wa Ndirangũ. Mathũkũme biũ. Rĩu nĩ mũrute wĩra na kĩo. Mehũrithanie biũ. Magĩe mbia biũ. Makorwo matigakinya handũ marabatara atĩ mũndũ atĩ anga upkeep. Ona mũndũ ũrĩa mathũkagĩria mũno nĩ tata ũyũ ũkaga gũkũ. Aigaga mũthoni matikaheo kĩndũ. Na niĩ ngaiga hau rĩu nĩ tiki. Nawe rĩ, ũrĩũragia andũ kĩhiko nĩ gĩa kĩ? Ũgakinyia 38 ũyũrie wa 38. Matiramaga China nĩ iramathondekera imũndũ. China ĩrutanĩirie mũno. Ndonire kĩngĩ by the way nginya kĩrakũnyita ũguo. Gĩkũhambata. Nĩ gĩcamantha kĩega biũ by the way. Kĩna ngothi njega, ona mũndũ no akũragia atĩrĩ, ulitoa mzungu wapi? Na nĩ kĩraria. Ndakĩonire, no rĩu thĩna wahumbũria hanini ũguo rĩ. Nĩ ũrona mawaya. Gĩkĩ gĩkwenda ũnyuĩte Captain Morgan. Ona ndangĩciria kũhumbũria. Waithira ũkĩhumbũria kĩ mũndũ kahumbũragia mũkanguo. Kĩu rĩrĩa cirambĩrĩria gũka, tondũ nĩ igũka Kenya, tũkoragwo twĩ mbere rĩ. Na ndĩ nginya kwaria ndĩraigua ũrakĩ program kũringana na thauti ĩrĩa ũrenda. Ĩ biũ. No nĩ gĩtigũkĩara ningĩ andũ mũndũ ũtoĩ gĩcũngũ. Ĩ, tondũ gĩkĩrĩ na gĩtirakĩra gĩkũyũ. Kĩu kĩrenda anake aya anini matorekagia gĩthũngũ gũtorekia. Rĩu ũcio akinya ndũrakira hau ũkamũiganania na mũthoni. Mũkĩaria na conversation ĩrĩa mũrahave. Ĩ, na Wangũi wa Ndirangũ. Ũkona ũrĩa arakwarĩria, ndũĩ he kĩndũ gĩtagwo facial expressions. Ũkona ndarekĩra mĩkũnjo gũkũ. No ũyũ nginya agĩkwĩra nĩ ngwendete no arekĩra mũkũnjo. Arĩkwenda arakona nĩ gũkũgũra. Tondũ arĩ na kĩndũ etigĩirie. Gĩkĩ gĩtirĩ kĩndũ kĩretigĩria. Rĩu ũcio mwanake tũkwaragia nake rĩ, rĩu acio nĩ makandidate ma nyamũ irĩkũ? Icio. And they are coming. Don't think that ĩa ĩno ĩkuo, they are coming. Na itirĩ kũraihu. Ĩ, rĩkia ũkaigua mũndũ ena party ya kwanivĩl. Ĩ, kwanivĩl ũkĩ ĩ mũndũ wakwa hĩndĩ aragĩkinyire. Na ndĩramũimportire kuma China. Ndamũimportire kuma China. Ĩ, ndĩramerĩte mathondekere mũndũ wa ta wa kuma bũrũri wa Brazil. Ngwĩre, we are unveiling. Wakinyua nĩ ũkwambia kũmona gũkũ TikTok. Yes, and you with them and you just wonder why you were born so early. Yes. Why you are not a man of this era. Tarĩ warika. Kenera ngeneia cia Man Simon. Don't push back. Don't push back. Don't push. Aya gũkano gũkanorio ũkendia ndũ nacio thirikari atuĩkire feminist, ĩtagwo feminist kana metagwo atĩa? Andũ arĩa matetagĩra atumia. Nĩ ta ci thirikari rĩu yake ũkĩrĩa ũhoro wa government nĩ ci. Ta imagine ta rĩu ũrĩa nyonaga gũkũ ũkĩhũrithania kwĩhũrithania na nĩ wagũra kanyamũ gatuĩka atĩ nĩ wandĩkwo kwanja kandĩkĩtwo we. Wanyita? Mũtiandĩkĩtwo na mũtinyitanĩire. Aca. Kandĩkĩtwo we. Wanyita? Yes. Agacoka ũgĩtuĩka atĩ nĩ ũkwendia rĩ, kũrĩa ngakũmenyaga kana nĩ kwa randi kana nĩ kwa Nĩ kwa nĩ nĩ bodi. Bodi. Bodi nĩ ũrĩa hau bodi-inĩ nĩho arĩaga mbaa. Magarora ũguo iratathi. Eha mũtumia. Tũkũragia atĩrĩrĩ, ĩno cokia. Nĩkĩ ndingĩacokio nĩkĩ? Hatirĩ na spousal consent. Wakira ũkoria atĩrĩrĩ, kagũnda gakwa na ndakagũrire rĩrĩa ũrĩte rĩ, gwatuĩka atĩa no nginya atĩ hakorwo Kana tũbia Nĩaramenya. tũbia ndathiĩte ngĩrĩhwo handũ. Na tũbeca ndarĩirwo handũ hĩndĩ amenaga tondũ aigaga ndainũkaga ũtukũ nĩ kũmbana. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kawĩra karĩa kau ndarutaga. Nĩ ndũkuona. Ngĩthiĩ kwendia ndĩrerwo atĩ ndingĩendia ndĩ wiki atarĩ ho. Nĩ kaigua ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũcainithie kanyamũ kau tene, tondũ ndĩrona tarĩ nginya handũ hakeragwo onake eyumĩrie. Nĩ egũkinya handũ ũkeragwo wĩke atĩ wĩyumĩrie. Na ithuĩ tũrĩkaga ũrĩa twekaga thukuru. Wathiĩ na mũciari ũngĩ. Ũgakombora mũciari. Ĩra ũgakombora mũndũ. Agombora mũtumia. Na mũgacaina affidavit. Agombora mũtumia wathiĩ nake. Tondũ rĩu maũndũ mangĩ nĩ maũndũ ma maajabu na na andũ arĩa mahĩtũkagia mawatho maya no arũme. Macoka mawatho maya magathiĩ makamanyita. Ta rĩu kũrĩ andũ mahĩtũkirie mawatho maya and they are getting, they are problematic. Tondũ most of the times nĩ atĩ matiĩciragia the consequences. Akuga atĩ kĩndũ gĩkĩendio kĩendio nĩ mũndũ mena mũtumia wake. Ũtanjĩra atĩrĩrĩ, Atĩ mũtumia waku no nginya akorwo ena consent. Nĩ hagĩrĩirwo kũria nake rĩ, hau nĩ hagĩrĩirwo kũria mũkĩgũra situation yahanaga atĩa kana gĩkĩgũrwo situation yarĩ ĩrĩkũ. Nĩ orĩte. Tũtũ nĩ tũbia ndathũkũmĩte handũ na One. na tũtiiguanĩire. One. Tũbia tũngĩthũkũma ndona tarĩ gũthũkũma ndĩrathũkũma. Wambe ũmenye atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩkoragwo ĩ against arũme mũno. Wambe ũmenye ona gũtirĩ kite ya arũme. Gũtirĩ kite ya arũme, gũtirĩ. Gwakinya coka gwanyita nĩ kanyamũ karĩa wege gaku atĩ ũngĩnyita wendie nĩgetha ũcehũrage o kanyamũ kanini rĩ, Ndũkae gũgĩkua. Thirikari yahu ĩgĩcũthia. Koragia mũtumia nĩ aramenya Nĩ hihi. aramenya ũhoro ũyũ na nĩ kanyamũ ũranyita wĩke atĩa? Wendie wĩberegenye mũtũrĩre. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, tũnyamũ tũtũ tũmwe rĩ, to nginya akorwo nĩ areka atĩa. Nĩ aramenya. Nĩ aramenya tondũ rũcio rũtiũĩkaine. Ũgakoragwo na kamwe ũramenya kwanja karĩa kayarĩa prime, handũ prime, amenyaga wĩnako. Atĩ no ũthiĩ na ũkendia atekũmenya. Angĩkorwo he mũndũ njiguaga ona ũmũthĩ ũyũ nĩ atũraga arĩhagia mburoti rĩ, mwene nĩ akuire. Mwene mburoti agĩkua. The man died. Yes, no nake ndatigĩte ra mũka atĩ nĩ arĩ broti. No the caretaker took over. And now the children of the caretaker are there. Yes, they are eating the sweat of the dead. Yes, nderire mũka ona nderire ciana ciake, gũtirĩ mũndũ ona wao erire nĩ arĩ na broti. Aca. Kĩatĩka nowe ũyũ waku etereire mũndũ wa gũthiĩ kũmũgũria. Werega kwĩra mũkaguo ũcoke ũhurũke tene. Ũkaiguaga nĩ mwaria ũrambatia mũthigiti hau. Na karĩ gaku wakuire tene, mere no ũkameraga atĩrĩrĩ, we nĩwe wĩna kĩ, wĩna authority Ya ũkendia. Ya ũkendia. Ti kao. No magũtware magoti-inĩ ũkue ũtarĩ ũracira. Kwanja wacoka aririkana ma nĩ ciana ciaku Ngai. Mũracira nacio. Mũracira na ciana ciaku. Na ũracirĩra indo cia thigino yaku nĩcio maracirĩra atĩ nĩ ũregete kũmagaĩra. Ona ĩnjenderi na nyina na ihe icio ingĩ. Marũgamĩte tũkĩrũgamana nao mwena ũrĩa. Mwena ũrĩa. Na ndĩ mwena ũyũ ũguo. Magĩkũria atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo wagũraga warĩaga kwao? Nĩ ciana irakũria. Haya, nĩ ũrakiuga nĩ ma mami ndakĩrutire gũtirĩ ndarutire ona ndururu. Ũkiuma tondũ waumaga o rũcinĩ nĩgetha ũgathũkũme mbia icio rĩ. No wakũhuragĩra iratũ. Ehe, cai wa rũcinĩ nĩwe warugaga. Na, ũhoro wa thayũ ona tũtingĩkĩhota gũkĩ quantify maũndũ marĩa ĩ thayũ wa ngoro ũrĩa wakĩrĩ naguo. Nĩ ũngĩagũrĩte kondo arĩ na thayũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ njenderi na kamwanĩki. Me mwena ũrĩa. Me mũkĩra ũrĩa. Njikarĩte haha ndĩnyitanĩirie ũguo tondũ mĩaka nĩ ĩthire Mĩaka biũ. ĩgĩthiĩte biũ. Mĩaka ĩthiĩte biũ na mena nyina. Ngakĩra Ngai, rĩu ici ciana nĩ iramenya ndarutaga wĩra mũritũ ngĩcirera. Hĩndĩ ĩyo ona yokera igoti atĩrĩrĩ, bwana mheshimiwa, nilikuwa nataka niuse hii kwa sababu daktari alisema niko na ugonjwa ya moyo, na wanasema hiyo ugonjwa ya moyo nimekuwa nikijaribu kutibiwa hapa. Nilikuwa nataka niuse ndio niende kule wanasema ni India. Ndio ni wanitengeneze. Ciana ciaku ikoya moko igũrũ. Yona. Your Honor, there is no need, we can take care of him. Hata kama alikuwa angesema anataka kupelekwa India, hiyo ni kitu ambayo tunge facilitate. Yes. Ndio aende wapi? India. Ah, kama ni matibabu aende atibi. Atibiwe. We are well up. Jaji akira akaiga, can this matter be settled out of the court? Urogeka atia? Ugathira. We nawe ukaga kwaririkana ciana ciaku acoka aririkana ũrĩa tu mekũrũgamĩte na nyina mũkĩra ũrĩa nao mwena ũyũ rĩ. Kona hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kendio tu. O kĩrĩa magakũgaĩra. Kana ũkaigua mũmemerekia wa mohoro akĩmemerekia atĩ itũra rĩa Mũgũtha gũkirĩte kĩeha na ihoru. Thutha wa mũthuri ũmwe na mĩaka ite maĩ kũnyua kamba. O nĩ thutha wa kwĩra ngucanio ya kĩmũciĩ na bamĩrĩ yake. Rĩu tũtiramenya ngucanio nĩ kĩĩ. Ndeto icio nĩ irathuthurio nĩ thirikari tondũ mũthuri ũcio ndanatiga iratathi rĩa kuga gĩtũmi gĩake atĩa. Kĩite. Kĩite. No nĩ mbica ya ciana ciaku ciĩ mũkĩra ũrĩa na wĩ mũkĩra ũrĩa. Wakiri nĩ okire. No. Asante sana na gũkũ studio, twĩna wakiri Gĩcũkĩ wa Nyingĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkoragwo nake every Wednesday, tũkĩaria maũndũ matiganĩte ma bata na ma mwanya mũno mũno makĩria makonainie na maũndũ marĩa matũhutagia o mũthenya o mũthenya, especially tũkoretwo tũgĩkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo magai. Hau nĩho tũkoretwo tũrĩ wandĩki wa kĩndũ gĩtagwo will ma mothe, nĩ tũkoretwo tũhutĩtie. Na bwana wakiri wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Mansaimo. Ndakena nĩ gũkuona ũmũthĩ gũtirĩ na thogothogo kana bunjo. Ngwĩciria nĩ wagĩũka wĩna thayũ. Ndoka njagĩrĩte mũno. Ngai no akĩmenyereire Very good. na akahe ũgima wa mwĩrĩ. Na ũmũthĩ nĩ kũhorerete mũno. Nĩguo, nĩguo. Ndihana last week. No, last week was a different day. No na mo twĩkiugaga maũndũ mothe moka no ithuĩ magĩkoraga. Ĩ nĩ ma mũndũ wa thĩ. It's true. Rĩu na ngwĩciria nĩ wakĩigua rwĩmbo rũu rwa Mũigai wa Njoroge. Rwĩtagwo mũrata wa mũndũrũme. Rĩu akiugaga nĩ kaci. Arũme matirĩ arata aingĩ. Akiugaga nĩ kahiũ. Ũngĩtua kwandĩka list rĩ, tiga kaci by the way, ndigwĩciria arata ti aingĩ. Arata matikoragwo marĩ aingĩ. Wambagĩrĩria kaci rĩrĩa mangĩ moka magwĩrĩire hau. Very true. Rĩu kwanyu kũhana atĩa? Gwitũ ti kũũru. Andũ no mahorerete. No tũgĩkirĩrĩirie. Nĩguo, nĩguo. Na gũkĩrorera maũndũ. Very good. Na ũkĩhoya Ngai agĩtũteithie. Hihi maũndũ nĩ mekwagĩra na Ngai nĩ gũtũteithia. Ndũkĩgeithie mũthikĩrĩria nĩgetha tũhote gũtoboka thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthikĩrĩria wa Kameme ndakũgeithia o harĩa ũrĩ, karibu sana nĩgetha tũtuĩke a gũthoma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ harĩa marĩ thaa ici makoragwo metereire mũno, na nĩ njũĩ mũndũ nĩ ahurũkĩte harĩa Nĩguo, etereire nĩguo. kũigua ũrĩa tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nĩ mũndũ gwĩtwo, Mũngai wa twĩtaga atĩa, wa Ngigĩ. Arĩ mwena wa US. Harĩ na Mrs Mugo, harĩ na Martini, Mũrĩithi, arĩ mwena wa Ndia. Ngona nĩ makũnjĩrĩte mamwetereire mũno. Asante. Manjĩra ndĩmũgeithie mũno mwĩna kata. Tunasalimika. Last week nĩ twakoretwo twarĩkia ndeto Last cia week but one. Oh, last week but one. Twakoretwo twarĩrĩria ndeto cia division ya property thĩinĩ wa family ya polygamy. Na ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ wa confuse rĩ andũ, tondũ ndeto cia polygamy nĩ harĩ mũndũ ahũrĩire thimũ akĩnjũria mo nĩ matigirwo na mami wao na brothers and sisters. Akanjũria rĩu kana section 4 ĩno ya polygamy nĩ ĩkũ apply kũrĩ situation yao. Na no wega gũgĩtheria atĩ ũndũ ũrĩa twa discussaga hĩndĩ ĩyo thĩinĩ wa polygamy nĩ harĩa gũtigĩtwo family igĩrĩ, ti family ĩmwe. Angĩkorwo mũthuri mwene indo arĩ na mũtumia ũmwe, section 40 ndĩa applyaga. Na section 40 no nĩ ĩrĩa twaugire indo ciothe personal effects na net estate ciothe cigayanagio kũringana na nyũmba iria ciatigwo kana family iria ciatigwo. Ũgacoka ũga consider ciana iria cirĩ thĩinĩ wa family icio othe ũkamaturanĩra magatuĩka units. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa twa discussaga ndeto cia unit, tugaga angĩkorwo mũndũ atigĩte kana mũthuri atiga atumia erĩ kana atiga nyũmba igĩrĩ, watho ugĩte indo icio ciothe ciagĩrĩirwo kũgayanio kũrĩ nyũmba icio igĩrĩ Kũringana na ciana iria cirĩ thĩinĩ wa nyũmba icio, na koguo o mwana o mwana agatuĩka unit, na ũgacoka ũkoya atumia, angĩkorwo atumia marĩ muoyo, ũgoka ũkamaturanĩra hamwe na ciana iria cirĩ thĩinĩ wa nyũmba icio, na koguo atumia magatuĩka additional unit. Koguo ũgatara ciana iria ciĩ nyũmba A na ciana iria ciĩ nyũmba B. Waturanĩra wona namba yao, ũgacoka ũkoya mami, aciari ao, ũkamonganĩrĩria thĩinĩ wa ciana ici, ũkamenya nĩ unit cigana. Na warĩkia kũmenya ũhoro wa unit, then unit icio rĩu ũgacoka ũgatara nĩ unit cigana ciathiĩ kũrĩ nyũmba A na nĩ unit cigana ciathiĩ kũrĩ nyũmba B. Nao ciakinya ũhoro-inĩ wa nyũmba icio, kana hĩndĩ ĩrĩa rĩu andũ macoka thĩinĩ wa nyũmba yao, rĩu magacoka rĩu ningĩ magathiĩ kũringana na mĩtaratara ĩrĩa tũkoretwo tũgĩtarĩria. Angĩkorwo nyũmba ĩna surviving spouse na ciana, then indo icio cikanyitwo nĩ surviving spouse, nĩ tondũ wa life interest. Then surviving spouse yehera, cigathiĩ kũrĩ ciana. Angĩkorwo nyũmba ĩrĩa unit ici ciathiĩ gũtirĩ na surviving spouse kana gũtirĩ na mũtimia watigara, no nĩ gwatigara ciana, then indo icio cikagayanio kũrĩ ciana equally. Na tũkiuga nĩgetha rĩu gũkorwo nĩ kũrataranĩrio thĩinĩ wa units, tukiuga unit ici cititambũraga ciana kũringana na their gender. Gũtirĩ differentiation kana gũtirĩ discrimination. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa ciana, watho ugĩte ũhoro wa children, na children ti male or female, ti married or unmarried. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ciana iratarwo, iratarwo ciana iria cia airĩtu iria thĩinĩ wa nyũmba icio, ciana cianake, ciana cia airĩtu arĩa mahikĩte na arĩa matahikĩte. Koguo gwĩtarwo ciana nĩ ciana ciothe iria iciarĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, gũtakũrorwo ndeto cia kĩhiko kana gũtakũrorwo ndeto cia kana nĩ mwanake kana nĩ mũirĩtu. Koguo mĩtaranĩrie-inĩ ĩyo tũkiuga, nĩgetha ũmenye nĩ unit cigana, no mũhaka ciana ciothe citaranĩrio hamwe gũtarĩ na mũthutũkanio ona ũrĩkũ. Na ngwĩciria macio nĩmo maũndũ marĩa twadiscussaga last week but one. Yes. Asante. Na ngũgĩciria ona no wega nĩ tondũ gũkĩrĩ ona andũ magĩthiaga rĩngĩ magatuĩka confused, o ta ũguo raiga. No recap ĩyo nĩ njega. Na kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie, kana worĩtio, woria kana point yuma atĩ nĩ mũthuri kana nĩ family ĩho nĩ yateirwo, waiga kiugo nĩ yateirwo, nĩ mateirwo. Koguo mateo gũgĩcoka gũgĩthiĩ atĩa? Mũthuri akĩhikia mũtumia ũngĩ. What do you call that? Nĩ mwateo we na mamu wanyu na ciana cianyu na ciana icio ingĩ cianyu, na your father nĩ ahikania nĩ ahikia nĩ ahikania rĩngĩ. No ũkĩ assume atĩ ũrĩ o thĩinĩ wa polygamous relationship kweli ona wĩ mwana? Ngwĩciria hau nĩ hakũringana na circumstances, tondũ number one gũkũringana ũyũ ũrateo rĩ ahikĩtio atĩa, na kũringana na kĩhiko kĩrĩa ahikirio, mũndũ agĩrĩirwo gũtigwo kana gũteo na njĩra ĩrĩkũ. Na angĩkorwo mũtero mũteo gũteo gũkũ mũndũ ũyũ ateo rĩ nĩ kũringaine kana nĩ kũratwarana na kĩhiko kĩrĩa ahikĩtio. Angĩkorwo wahikĩtio na njĩra ya ũndũire rĩ, nĩ kũrĩ gũtigwo kũrĩa gũtiganagwo na njĩra ya ũndũire. Makinya marĩa mekirwo kana makinya ma gũtigwo na ũndũire rĩ nĩ mekirwo. Angĩkorwo wahikĩtwo na wahikĩtio na njĩra ĩngĩ ya kanitha rĩ, kana wahikĩtio na njĩra ya gũthiĩ kwa registrar rĩ, nĩ harĩ njĩra ĩrĩa watho ugĩte wagĩrĩirwo gũtigwo nayo. Njĩra icio rĩ kana mĩtaratara ĩyo rĩ nĩ yarũmĩrĩirwo? Koguo ĩyo kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria, nĩgetha angĩkorwo mĩtaratara ĩyo ndĩarũmĩrĩirwo, then kĩhiko kĩu gĩtithirĩte, kĩrĩ oroho. No angĩkorwo mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kuoywo nĩ yoirwo, mũndũ ũyũ agĩteo kana agĩtigwo, then nĩ kuga kĩhiko kĩu nĩ gĩathirire kumania na hĩndĩ ĩyo. But now nĩ harĩ kiugo, ndeto cia kĩhiko nĩ cia mũthuri na mũtimia, no nĩ harĩ kĩũria gĩa ciana. Thĩinĩ wa mĩtiganĩre ĩno tofauti, Kĩũria kĩrĩa kĩa mbere gĩkoragwo ho nĩ mũrĩ na ciana mwĩ nacio cirabatara kũramatwo, na nĩ mũrĩ na indo mwĩ nacio cirabatara kũgayanwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kũratiganwo, especially hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa ndigano na njĩra ya divorce, ciũria icio igĩrĩ nĩ ciũkaga. Mwĩ na indo mwĩ nacio mũngĩenda kũndiru nacio hĩndĩ ĩno mũratigana, ciana mũrĩ nacio na mũngĩenda kũndiru na ciana ici na njĩra ĩrĩkũ? Koguo icio nĩ ciũria ciandresagwo thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa wa gũtiganwo. No nĩ harĩ andũ aya angĩ nao mekoraga in a situationship. Andũ mahikanirie, mũndũ ndaramenya kana ahikĩtio na ũndũire kana arĩ o hau o ũguo we nĩ gwĩkora mekorire na nĩ magĩa ciana, na mũndũ ũyũ nĩ acoka erwo ũkĩra oya kĩbarĩ ũthiĩ. Nĩ gwĩtware, nĩguo. Wĩtware. Nĩguo. Koguo gũtirĩ mũtaratara warũmĩrĩrwo, na rĩu mũndũ agakorwo in a situation ya kũria ĩ ndarĩ mũhiku kana ndiarĩ mũhiku. Nao rĩu magoti nĩ makĩroraga circumstances ta moikaranĩtie kahinda kaigana atĩa, mwarĩ na ciana, mwarĩ na indo mwagĩte hamwe, andũ mamoyaga na njĩra ĩrĩkũ. Ĩyo nĩyo most of the time tugaga ĩtagwo presumption ya kĩhiko. Na angĩkorwo igoti nĩ rĩkũhota kuga atĩ kũringana na ũrĩa mwaikaranĩtie nĩ mwahotete gũkorwo mũkĩoywo ta mũhikanĩtie, then igoti no riuge nĩ harĩ na kĩhiko. Na koguo ndigano ya kĩhiko gĩkĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra mũtaratara fulani. No ona angĩkorwo hatirĩ mũtaratara warũmĩrĩirwo, nĩ harĩ issue ya ciana. So ona tũkĩaria ndeto cia polygamy, nĩ harĩ ciana ici cirĩ thĩinĩ wa family ĩno. Wa family ĩno. So long as mũtumia ũrĩa ateo na ciana ciake ndathire akĩhika kũngĩ na ciana ciake, athire agĩikara single, ciana icio cigũikara na ikũrime-inĩ cirĩ cia mũthuri ũrĩa wateanire, ona angĩkorwo nĩ ahikia family ĩngĩ. Nao kĩũria kĩa mũtimia kana bado harĩ part ya polygamy kana ti polygamy, ĩyo rĩ gũkũ kĩrorwo kũringana na circumstances cia case ĩyo. Ĩĩ. Harĩ kaũndũ wa gwetha na ndiũ kana ndĩgakinyĩra kana ndigane nako. Njiguaga rĩngĩ ũkĩnjĩra ndigane na maũndũ maingĩ. No ũkinyĩre. Rĩu wakĩgweta atĩrĩrĩ, tondũ issues nĩ igĩrĩ haha. Hena issue ya mũtumia na hena issue ya ciana. Rĩu ningĩ nĩ wongerera waiga atĩrĩ, so long as mũtumia ũyũ ndathire akĩhika na ciana icio. Nĩ tiguo? The question is, na ndikĩũĩ hihi kana nĩ kwĩna kwanaumĩra situation ta ĩyo na ĩgatuĩka addressed, nĩ atĩ niĩ ndĩ ta Simon rĩ, nĩ ndahikia mũtumia, nĩ tiguo? Nĩ twagĩa ciana, nĩ twacoka twatigana, nĩ athiĩ, nĩ ahika na ciana oro icio, rĩngĩ nĩ igĩrĩ na mongerera tũngĩ twĩrĩ, tondũ kaingĩ nĩguo gũgĩthiaga. Nĩ ndahikania rĩngĩ na ndagĩa mũtumia, twagĩa ciana ithatũ. Ingĩhurũka rĩ, iria cikũrĩa igoti riugaga atĩ ũhoro wacio cingĩtuĩka atĩ nĩ igũka na ciende kũgaya indo cia ithe? Reke tu address kĩũria kĩu tũkĩ address topic ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũmenya nĩguo kuga Tũgũkĩ address. Nĩ tũgũkĩ address. Tũgũkĩ address. Asante sana. Twĩna wakiri, na angĩkorwo wĩna kĩũria, by the way, no mũikire kũhĩtũkĩra 20014 20014. Ciũria ciothe ikonainie na magai, no tũgerie gũthiĩ na mbere tũcirorete kahora kahora kuma o harĩa twambĩrĩirie maũndũ ma wirũ. Kĩũria gĩothe ũngĩkorwo wĩna kĩo, it is your time kũhĩtũkĩra 20014. Na njoke ngĩkũririkanie ngathĩti ya People Daily nĩ ũkũmĩthomera o hau thimũ-inĩ yaku. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ gwĩgwatĩra ngathĩti ya PD hau ũrĩ kũhĩtũkĩra People Daily app, ũkũingĩra harĩa ha Google Play Store ona kana App Store. Asante sana. Nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kau ka mũingĩ, ningetwo Man Simon. Niĩ nani njĩtagwo Kata tũkĩhomoka. Na gũkũ studio twĩna wakiri Gĩcuke wa Nyingĩ, nĩwe twĩ nake. Na wakiuga tũtoboke nĩgetha tũhote ku address kĩũria kĩu gĩakwa. Ĩ, kĩũria kĩu gĩaku nĩ tũgũkĩ address shortly, tũtikũinũka tũtakĩ addressete. Nĩguo. Na tutanauma subtopic ĩyo rĩ, nĩ harĩ kĩũria kana concerns andũ makoragwo nayo. Nĩ twaria ũhoro wa polygamy na nĩ twaria ũhoro wa units na ũkĩhota gũgĩkorwo na mũtumia wa number 1 2 3 4 Nĩguo. ũguo. Kũringana na ũndũire rĩu gũtikĩrĩ limit, rĩu tigaithĩramu magĩkoragwo na limit ya andũ ana. But no kĩũria kĩrĩa gĩũkaga nĩ rĩrĩ, hĩndĩ ĩno indo iragayanio na unit rĩ, nĩ harĩ na the first wife, maybe nĩwe wakĩrĩ wa mbere. Rĩrĩa arĩa maandĩko makiugaga Nĩguo. Mũtumia waku wonini wa ujana, Nĩwe mwethire indo nake. Ũrĩa mwethire indo nake. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ mwagĩetha, mwatungumania, mwatungumania, hĩndĩ ĩno wagĩe indo rĩ, nĩwarehe bibi namba 2, warehe bibi namba 3, warehe bibi namba 4. Indo ici ikĩgayanio rĩ, atumia aya nĩ maiganaine? Icio nĩ ciũria iria ciũragio thĩinĩ wa succession, na haro nene ĩkoragwo hau, tondũ mũtumia wa mbere nĩ augaga, "Acha, tũtingĩgaĩrwo indo ici kũringana na njĩra ĩno, nĩ tondũ nĩ ndethete 1 2 3 1 2 3 1 2 3." So icio, that's a food for thought. Atumia acio rĩ, nĩ maiganaine? Mũthikĩrĩria nĩ njũĩ nake nĩ areciria ũhoro ũcio, na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ marĩ na ciũria icio. Nao ũmũthĩ nĩ ngwenda twambĩrĩrie kaũndũ na twambe tũgwete ũhoro wa estate iria ithiaga kũrĩ thirikari. No kana tugaga devolution to the state, kana nĩ rĩ gũkinyaga indo, tondũ rĩu nĩ twarĩkia kwaria ũhoro wa polygamy, nĩ twaria ũhoro wa harĩa gũtigĩtwo surviving spouse atarĩ na ciana, surviving spouse wĩna ciana, handũ hatarĩ na surviving spouse no nĩ harĩ na ciana, but nao rĩu gũtirĩ andũ acio othe, gũtirĩ na surviving spouse, gũtirĩ na ciana, gũtirĩ na related relatives up to the 60th degree, then gũthiaga atĩa? Now section 39 yugaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua atarĩ na will na gũtirĩ mũndũ ũĩkaine metanĩtio nake na gĩthakame, kana gũtirĩ mũndũ ũĩkaine ũngĩũka gũ claim indo icio, which is very rare. Very, very. Gũtingĩaga mũndũ ũgũka, ona kaba mũndũ oke etuithanie. Nĩguo. So no kũngĩtuĩka nĩ kwaga mũndũ ũroka gũ claim kana kuga nĩ mwĩtanĩtio nake nĩgetha agae indo ici, indo icio watho wa section 39 ugĩte indo icio ciagĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩ the state, kana ciagĩrĩirwo gũcokio gwĩ thirikari. Nao kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ indo icio, angĩkorwo nĩ mĩgũnda kana nĩ shares kana nĩ kĩ, nĩ kwendio ciendagio, mbeca iria cia recover from there cigatwarwo thĩinĩ wa akaunti ĩrĩa ya thirikari ĩrĩa ĩtagwo consolidated fund, nĩgetha rĩu kumania na hau mbunge kadiru nacio kũringana na ũrĩa ndiraga na mbeca iria ingĩ cicollectagwo thĩinĩ wa tax. So that is the much ingiuga ũhoro wa devolution. Koguo angĩkorwo gũtirĩ na mũndũ, indo icio ikendio, angĩkorwo nĩ mbeca cigĩtwaragwo direct, igagĩtransferwo kũrĩ thirikari, then igagĩtũmĩkĩra mũingĩ. Now nĩ kũrĩ gĩkundi kĩa andũ metagwo adopted children, kana ciana iria cikoragwo cirehetwo thĩinĩ wa family na njĩra ya adoption. Ciana ici itirĩ na thakame ya andũ a family ĩyo, kana gũtirĩ ũndũ metainwo na gĩthakame, na mũndũ nĩ akua na ndarĩ na will. Kĩũria gĩũkaga, mwana ũyũ rĩ, tondũ nĩ waririkana tũkĩaria kinya ndeto cia paternity test, atĩ no mũhaka ũconfirm nĩ mwĩtainwo na thakame nĩgetha benefit. No mwana ũyũ nĩoka, kana nĩ wagĩa na family, wĩna ciana ciaku, no nĩ wacoka wathiĩ warehe mwana ũngĩ wa mũtua waku na njĩra ya adoption. Now ciana icio ciroragwo na njĩra ĩrĩkũ? Now point number one nĩ atĩ mwana wa adoption, the moment atuĩka adopted thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, atigaga gũkorwo na relationship na biological parents from the moment atuĩka adopted. Koguo nĩ kuga mũthenya ũrĩa mwana ũyũ adoptwo, na nĩ tũkuona adoption nĩ mĩthemba ĩrĩ, kuma mũthenya ũrĩa mwana ũyũ gwatuĩka nĩ adopted, mwana ũcio atigaga gũkorwo na relationship ya gĩthakame, akambĩrĩria gũkorwo na relationship ya adoption. Koguo ĩno nĩ another relationship ĩrehagwo kĩwatho, na koguo nĩgetha mũndũ kũmenyekana kana mwana ũyũ nĩ mwana wa mũciĩ ũyũ, watho ugĩte agĩrĩirwo kũrorwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ akuaga rĩ, kana mũndũ ũrĩa wamwadoptire hĩndĩ ĩrĩa akuaga rĩ, mwana ũyũ rĩ, adoption yarĩkĩte. Koguo mwana ũyũ aciaragwo kumania na mũthenya wa adoption, na mwana ũyũ etanagio na mũkui kumania na mũthenya wa adoption, na koguo nĩgetha oke a make claim thĩinĩ wa intestacy, gũkũrorwo mũkui agĩkua rĩ, mwana ũyũ rĩ, nĩ adoptĩtwo kana ndaadoptĩtwo. Angĩkorwo nĩ adoptĩtwo, mwana ũyũ then nĩ mwana wa mũkui. No angĩkorwo nda adoptirwo after, either nĩ mũtimia, mwana ũcio ndangĩ benefit tondũ ndaciarĩtwo kũringana na maratathi ma adoption. Adoption. Now adoption no ĩkorwo ĩrĩ formal. Kana ĩkorwo ĩrĩ informal. Formal adoption nĩ ĩrĩa ĩkagwo kũhĩtũkĩra magoti, ũgathiĩ kũrĩ children centers iria ikoragwo kuo kana children homes, ũgathiĩ ũkona harĩ mwana ũngĩoya, ũmuoe tarĩ mwana waku, ũgathiĩ ũka make application igoti-inĩ, igoti rĩkakũhe order ya adoption, rĩkauga nĩ rĩetĩkĩra woe mwana ũcio atuĩke waku. Na koguo mwana ũcio kumania na mũthenya ũrĩa waheo order ĩyo nĩ igoti, nĩrĩo atuĩkaga waku. Koguo ũngĩkua after that, mwana ũcio ndarĩ na tofauti na ciana iria ingĩ ciciarĩtwo na thakame yaku. Na koguo kũngĩgĩa kĩũria kana mwana ũyũ nĩ waku tondũ mũtiĩtainwo na thakame, kũrutagwo adoption order ĩkonania adoptirwo rĩ. Now nĩ harĩ informal adoption. Informal adoption yũkaga, for example, thĩinĩ wa family. Nĩ woya mwana, either nĩ wa brother yaku, nĩ wa sister yaku, nĩ wa cousin yaku, ndũnathiĩ igoti-inĩ, no mwana ũyũ maybe nĩ atigwo atarĩ na aciari kana nĩ kũrĩ ũndũ wahanĩka, mwana ũyũ ndarĩ na mũndũ wa kũmũrora, na koguo ta family member ũkoya mwana ũyũ, ũkamũtua mwana waku. Ndũnathiĩ igoti-inĩ nĩgetha ũheo adoption orders, no nĩ wamwĩtĩkĩra na wamuoya. In that case, watho ugaga mwana ũcio nĩ atuĩka waku through informal adoption. Na koguo nĩgetha mwana ũyũ a benefit, the moment wamu adopt, mwana ũcio ambagĩrĩria gũtuĩka waku from that going forward. An important point kũ-mention nĩ atĩ adoption no ĩkorwo ĩrĩ ya mũthuri kana no ĩkorwo ĩrĩ na mũtimia. Koguo mũtimia no adopt na mũthuri no adopt. So gũkũringana na nĩ gũkĩrĩ mawatho ma adoption, nĩ kũrĩ mawatho makiugĩte mwanake ndangĩ adopt mwana gĩthemba fulani, kana mũirĩtu ndangĩ adopt mwana wa kahĩĩ, kana maũndũ ta macio. Rĩu macio nĩ mawatho marĩa mũndũ athiaga through nĩgetha wĩtĩkĩrio kũ adopt. So long as adoption nĩ approval, then mwana ũcio atuĩkaga recognized for the purpose of succession. Koguo adopted children, ona matarĩ related na thakame, matuĩkaga ciana through the process ya adoption. Now nĩ harĩ group ĩno ĩngĩ ya ciana tũngiuga legitimated children. Legitimated children nĩ ciana iria mũndũ atahikanĩtie, nĩ mwanyitana na mũirĩtu na kũu mwagĩa ciana mũtahikanĩtie, no mwacoka mwahikania. Mwahikania, ciana ici citiciarĩtwo thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ kĩanyu, no nĩ mwacigĩte before mũhikanĩtie. Na koguo mũthuri ciana ici rĩ, ti ciana, tũtingiuga nĩ ciana ciake kũringana na kĩhiko, no nĩ ciana ciake ciaciarirwo nja ya kĩhiko. Now the moment aciari a ciana ici moka ma formalize relationship yao, koguo nĩ kuga makĩgĩa ciana matiahikanĩtie, no nĩ macoka moka mahikania, ciana icio tugaga nĩ ciatuĩka legitimated. Ririkana, ciana iria igayaga nĩ ciana legitimate. Koguo ici citarĩ ciaciarĩtwo nja ya kĩhiko mũtahikanĩtie, the moment mwa formalize kĩhiko kĩanyu, then ciana icio automatically, nĩ tondũ wa kĩhiko kĩu, cituĩkaga legitimated, na ciana icio cigatuĩka proper agai thĩinĩ wa family ĩno. Koguo ciana icio itikoragwo na process nyingĩ. The moment mwahikania, ciana icio cituĩkaga part ya family ĩyo na igatuĩka legitimated. Now nĩ tũke rĩu Hau legitimated rĩ, twambe tũranie rĩ, meaning tondũ mũndũ no agĩkorwo na relationship na hau nja na nĩ wagĩa na ciana ta igĩrĩ na mũtumia, gũtirĩ mũndũ wanyu ũcio ũĩ, no mũtumia ũcio ciana icio nĩ ciaku. Ũrenda kuga ciana ici, hĩndĩ ĩrĩa watuĩka nĩ woya mũtumia ũyũ rĩu nĩ wamũrehe formally, nĩ mwambia gũikarania rĩu nake, tiguo? Nĩguo ciana icio ciatuĩka recognized nĩ watho? Ti that time ciatuĩka recognized, na nĩ tũkuona the next subtopic tũkorwo tũkĩdiscuss. Nĩ tondũ ciana, the moment watho, the constitution yugĩte mwana arĩ na right ya kũgaya aciari ake whether you are married or not. Thank you. Meaning koguo na korwo ona no wage kũhikia mũtumia ũcio, Ciana icio So no long as ciaku. ndahikĩte na nĩ tũkuona nĩ kĩ. Haya, na korwo no wage kũhikia mũtumia ũngĩ, ũtuĩke ndũrĩ mũtumia ũngĩ wahikia na nĩ wakiumagara, koguo ciana icio irio na kĩhoto. Ciana icio ciĩna kĩhoto. Thank you. Ngwenda arutwo understand nĩ hau, nĩgetha ona mũthikĩrĩria, ngwĩraga nĩ niĩ mũthikĩrĩria waku wa mbere, ndanyita ona mũthikĩrĩria nĩ anyita. So process ĩno ya legitimization ĩkoragwo thĩinĩ wa watho twĩtaga wa Legitimacy Act. Nĩ mawatho marĩa maingĩ ona nĩ mariganĩire. Ona nĩ njũĩ kwĩ mũndũ athitũka nĩ kũrĩ watho ta ũcio, no thĩinĩ wa Legitimacy Act yugaga from the moment mwahikania nĩ wa legitimize ciana iria, nĩ wacivalidate. Ti kuga itiuma na kĩhoto gĩa kũgaya. No rĩu wacirehe, wahikia mamu wao, ciana iria nĩ ciatuĩka validated. Rĩu no ciĩtĩĩre gũkorwo cirĩ part ya family ĩno. Na koguo gũkĩrorwo thĩinĩ wa intestacy, ciana icio angĩkorwo ciatuĩka legitimated, ciambagĩrĩria kũrorwo as valid children kũringana na maitho ma watho kumania na mũthenya ũrĩa nyina ahikio. No ti kuga ko nyina ndanahikio citingĩakorwo na kĩhoto. Koguo legitimization nĩ process ya kũrehe ciana iria mwagĩte mũtahikanĩtie, mwahikania rĩ mũgaci validate atĩ rĩu ici nĩ ciana cianyu. Na ũngĩkua ũrĩ na will kana ũtarĩ na will, icio nĩ ciana cia kĩhiko kĩu. Thank you. Yes. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na tũgĩcokereria, ndirona tũkĩamba kũrĩkia topic ĩyo yothe, tondũ nĩ ndĩreciria ndĩguĩte waiga kwĩna adopted, legitimized, legitimized. The next one tũkũ discuss nĩ illegitimate. Illegitimate. Na hau nĩho kĩũria gĩaku kĩrĩ. Na illegitimate ngũgĩciria kaingĩ na kaingĩ ona kĩ hau nĩ ndanyita. Kĩ hau. Hau nĩho kĩrĩ, nĩgetha ngwĩcia twahutia illegitimate, no tuwe ciũria rĩu. Thank you, nĩguo ngwĩciragia. Asante sana. Nĩma nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ, twĩna wakiri gĩcũkĩ wa nyingĩ haha. Na tũgĩkĩro-inĩ rĩu kĩu kĩa illegitimate. Illegitimate. Yes. Illegitimate children, gĩkĩ nĩ kĩrathi gĩa ciana iria citiciarĩtwo thĩinĩ wa famĩlĩ ĩno, no nĩ ciana ciĩna thakame ya mũkui. Koguo nĩ kuga mũthuri nĩ arĩ na ciana na kũu nja, na ciana ici citiatuĩkire legitimized, citiarehirwo thĩinĩ wa kĩhiko. Koguo nĩ kuga nyina ndahikirio thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, no nyina nĩ aikarire na kũu, na koguo ciana icio ciĩna thakame ya mũthuri itirĩ part ya famĩlĩ ĩno. Ona most of the time ona andũ maticiũĩ, no nĩ ciana cia mũkui. So number one, nĩ ciana iciarĩtwo nja ya kĩhiko iria waugire ciĩtagwo atĩa? Ah, tondũ nĩ haha thĩna mũno, no tũciĩtaga cia maitĩka. Aya nĩcio icio ciciarĩtwo nja ya kĩhiko. Na nĩ kũrĩ ciana category ĩngĩ, nĩ ciana citiciarĩtwo nĩ mũthuri, kana ti cia mũthuri ũyũ kana ti cia famĩlĩ ĩno, ona itirĩ na thakame yake, no nĩ acioete agaciamũkĩra tarĩ ciana ciake, agaciyũkia, agacirehe gwake na agacitreat ta ciana ciake. Koguo nĩ kuga in a way nĩ ta gũci adopt, itirĩ na thakame yake. Rĩu ti ta iria ingĩ tũkuga ndeto cia adoption. Ici nĩ mwana wakora na kũu, either wa muoya, wamwamũkĩra, wambĩrĩria kũmũteithia mwana ũyũ, wamũhe kinya marĩtwa maku, wamũtua waku, wamũrĩhĩra cukuru, medical, kila kĩndũ, wamũgaĩra kinya indo, mwana ũyũ nĩ waku, no ndarĩ na thakame yaku. Ĩyo nĩ category ĩngĩ, nĩ is an illegitimate child, mũtiĩtanĩtio nake, arĩ na kũu nja. Now thĩinĩ wa illegitimate children, so long as ciĩna thakame ya mũndũ ũyũ, ciana ici ciĩna right ya kũgaya ithe. Condition nĩ atĩ nyina ndathire akĩhika kũndũ kũngĩ, for one reason. Section 32 ya watho wa succession ugĩte mũndũ angĩoya kana mũthuri angĩamũkĩra ciana itarĩ ciake, no nĩ aciyũkia ta irĩ ciake. Koguo nĩ kuga ciana ici ciciarĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ, no nĩ waciyũkia hĩndĩ ĩrĩa wahikia nyina, wacioya tarĩ ciana ciaku na wambĩrĩria gũcitreat tarĩ ciana ciĩna thakame yaku. Ciana icio nĩ waci adopt na ciatuĩka ciaku kũringana na watho wa magai. Koguo nĩ kuga the moment woya ciana ici na nyina, Ciana icio nĩ ciatiga gũkorwo na kĩhoto gĩa gũkorwo ikĩrũmĩrĩra gũthiĩ kũgaya kũrĩ biological parents, tondũ nĩ ciatuĩka adopted thĩinĩ wa family ĩno ĩngĩ. Koguo issue ya paternity nĩ yagaga kũ arise angĩkorwo nĩ cia adoptwo. No angĩkorwo nĩ ciana ciĩna thakame yaku, nyina ndahikire, mwagĩire ciana ũkĩmũtiga, rĩu harĩa ũkũragia nĩ ciathiĩ ciatigwo na kũu, nyina ndahikĩte, koguo nĩ kuga ciana icio itiadoptĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ ũngĩ, kana gũtirĩ mũthuri ũngĩ ũadoptĩte ciana ici. Nyina athire agĩikara arĩ single, na rĩu nĩ watuĩka wa kũhurũka. Ciana ici nĩ igũka irĩ illegitimate children, na hau nĩho rĩu twaragia ũhoro wa paternity, atĩ nĩgetha mũprove ciana ici nĩ cia mũthuri ũyũ rĩ, either no gwĩkwo DNA na maũndũ macio mangĩ ma kũprove ciana ici ciĩna thakame yaku. Koguo gũcokia kĩũria gĩaku rĩ, mũtumia ũrĩa ũtetwo rĩ, regardless ya mũtere ũrĩa ateirwo rĩ, na ciana ici ciĩna thakame ya mũkui rĩ, then ciana icio nĩ ikũgaya ona angĩkorwo itirĩ itirĩ legitimized, nĩ gũkorwo ciĩna thakame ya mũthuri ũrĩa. No ici ingĩ nacio cioirwo, tondũ nĩ ũkoraga maita maingĩ nĩ kũrĩ ciana ciaroragwo nĩ mũthuri ũyũ na nĩ acioete tarĩ ciake, no rĩu nĩ akuona nĩ kwagĩa na ngucanio atĩ we ndũkũgaya tondũ ndũrĩ na thakame ya mũciĩ ũyũ. Section 32 nĩ yugĩte ciana icio ciĩ category ĩyo iria mũthuri oire agĩtua tarĩ ciake, then for the purpose ya succession, ciana icio cigũtaranĩrio ta ciana cia mũthuri ũyũ na ciana cia mũciĩ ũyũ. Na koguo hatigũkorwo na mũthutũkanio atĩ we nĩ kũrehwo arehirwo. Angĩkorwo mũkũrehi nĩ akuoire tarĩ mwana, then even after death wagĩrĩirwo gũconsiderwo ta ũrĩ mwana. But again, rĩu ĩyo nĩ issue ya evidence, gũkĩonania atĩ mũndũ ũyũ nĩ akĩoirwo kana mwana ũyũ nĩ oirwo, nĩ aroretwo na mũthuri mwenye nĩ amũiyũkĩtie ta mwana wake. Watho waragia ũhoro wa permanency, atĩ mũthuri ũyũ nĩ amuoire na akĩmũhe permanent residence, na akĩmũhe atĩ situation ĩyo ndĩarĩ temporary. Nĩ no ũkiuge ũroya mũndũ mũthomithie, Acoke akĩrĩkia athiĩ. gũthoma agĩthiĩ. Nĩguo, nĩguo. No rĩu nĩ kũrĩ na tofauti ya kuoya mũndũ kũmũthomithia na kũiyũkia mũndũ tarĩ mwana waku. Ĩĩ. So rĩu an illegitimate child no oke kũgaya na njĩra ĩyo, nĩ gũkorwo wa either blood relationship kana gũkorwo nĩ aiyũkĩtio nĩ mũkui ta mwana wa mũciĩ ũcio. Thank you. Yes. Tuna ndagĩka o nini, na ngwĩciria nĩ njega icio twambe tũrore ciũria cigana ũna haha. He mũndũ ũraiga, father died when we were young. Mother gave birth to other children after the death. Mother also died. Who should inherit father's property? Ithe akuire marĩ ciana nini. Ĩĩ. Nyina na ũhoro nake. Koguo ithe agĩkua nĩ arĩkĩtie wĩra wa Rĩu ithe agĩkua. Ithe agĩkua. Na nĩ amaciarĩte. Na nĩ amaciarĩte. Nyina arĩ o kairĩtu. Nyina arĩ o kairĩtu agĩthiĩ. Akĩgĩa twana tũngĩ. Rĩu arĩa tatarĩirie kana nĩ ahikire kana ndahikire. No araiga mother gave to other children after death. Ngwĩtireciria hatirĩ handũ agwetete ũhoro wa kũhika. It's only that she got other children later on. Mother also died. Aroria who should inherit father's property? Father's children. Ona noguo nguonete. Tondũ ririkana, angĩkorwo mũthuri ũcio akuire atarĩ na will, na mũthuri ũcio actually agĩkua, mũtumia wake ndagĩte ciana ici ingĩ. Koguo we agĩkua harĩ ciana iria atigire, ciana iria ciĩna thakame yake. Na ririkana thĩinĩ wa intestacy twaugire mĩgaĩre yũkaga thĩinĩ wa thakame, blood relationship. Koguo ciana iria mũthuri ũyũ atiga nocio cingĩmũgaya. Now mũtumia ũyũ ciana iria ingĩ agĩire, ririkana, harĩ watho ndakwĩrirwo wandikĩrĩirwo unconstitutional, atĩ mũtumia angĩatigĩirwo indo hĩndĩ ĩno ara enjoy life interest, acoke athiĩ ahike kũndũ kũngĩ, life interest yake yathiragĩra Hau. handũ hau. No watho ũcio no andikĩrĩirwo unconstitutional. Now ciana ici mũtumia ũyũ agĩa mũthuri we akua citingĩgaya mũthuri ũyũ, tondũ tiwe ithe. Koguo ciana ici nyina akua, angĩkorwo nyina nda matiakĩte succession, gũgagĩtuĩka nĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩrĩa nyina agĩa, for example, nĩgetha ahote kũmagaĩra, tondũ rĩu haha nyina nĩwe ũngĩmagaĩra, no matingĩgaya ithe ũtarĩ wao. So rĩu aya kĩrĩa mangĩka, tondũ makĩgĩirwo Tuge tumete nĩ illegitimate. Rĩu mangĩthiĩ gwetha ithe kũrĩa arĩ, tondũ nĩ gũkĩrĩ na ithe wĩ handũ. Wĩ handũ. Kũu nĩkuo mangĩthiĩ kũgaya. No tiga rĩu ciana ici ciatigwo rĩu cimaconsidire, tondũ nĩ cia nĩ step brothers Brother, and sisters. Sisters, nĩ half brothers and half sisters. Tiga rĩu mangĩũkire mauge ithuothe tũrĩ a thakame ĩmwe ya mami, no ti ya ithe. Rĩu makĩgaya nĩ kũringana na ũnyina, no kũringana na watho matirĩ na kĩhoto gĩa kũgaya ithe ũrĩa wakuire, tondũ ti ithe in reality. I'm married for 30 years now with four children. My husband was married, but the wife went to the UK and got married in church. She later died and buried there. Now another son has erupted that he was born by this husband. In case of anything, what would happen? Mwana so long as aciarĩtwo nĩ mũthuri ũcio rĩu na rĩu haha nĩho mathĩna mokaga, tondũ maũndũ maya meyumagĩria mũndũ akua, ti hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo. Angĩkorwo mũthuri ũyũ akua atarĩ na will, so long as mwana ũyũ aciarĩtwo nĩ mũthuri ũrĩa is an illegitimate child, na arĩ na right ya kũgaya ithe tondũ nĩ thakame yake, angĩkorwo nyina ndakĩhikĩte. No ndũngĩkiuma, ndũngĩgaya kwerĩ, atĩ ume kũrĩa ũke ũgaye kwa biological parents, ũcoke ũthiĩ ũgaye kũrĩa maitũguo ahikĩte. Watho ndwĩtĩkĩrĩtie ũguo because that is unfair advantage. Koguo either ũgae kũrĩa wa adoptirwo kana ũgae kũrĩ biological, no ndũngĩgaya kwerĩ. Nĩguo. Ĩĩ. E, mama alikuwa ameajiriwa kazi ya nyumba, akatoka na mimba yangu huko. Sasa mzee alikufa, naweza dai mali huko? Tũcokere kĩũria kĩu rĩngĩ. Arauga atĩrĩrĩ, e, nyina andĩkĩtwo wĩra wa nyũmba. Kũu andĩkĩtwo rĩ, akiuma na ihu rĩa ũyũ. Rĩa mũthuri mũmwandĩki. E, na nĩrĩo ũyũ rĩu ũyũ ũrandĩka, akatoka na mimba yangu huko, so akiuma. O, ũyũ ũrandĩka nĩ mũmwandĩki? Nĩ ũrandĩka rĩ, ũrandĩka nĩ mũriũ wa mũtumia ũyũ. Arauga atĩrĩrĩ, mamu wao andĩkĩtwo wĩra ta ũrĩa ũngĩandĩka House girl. A house girl. E, house girl ĩno rĩ, e, akĩhirwo ihu nĩ mwene mũciĩ ũrĩkũ? Mwene mũciĩ ũcio. Mwene mũciĩ ũcio agĩciara mwandĩki. Rĩu mwandĩki rĩ, nĩ araiga atĩrĩrĩ, mũhiri wa nyina wa ihu, kaiga mzee alikufa, koguo nĩ mũhiri wa nyina wa ihu nĩ akuire. Rĩu we aroria atĩrĩrĩ, no ndonye mũciĩ ũcio njĩtie kanyamũ? Ĩni, ririkana again is an illegitimate child. No ririkana illegitimate child turauga nĩ ciana iciarĩtwo nja ya kĩhiko. Kana maitĩka. Nĩguo, nĩ maitĩka. Ĩĩ, nĩmo macio. Maitĩka nĩ kuga nĩ mwana wĩna thakame ya mũthuri. Mũthuri ũyũ no akorwo ena family, no nĩ auma na kũu nja agĩa mwana ũngĩ. In this case nĩ agĩa mwana na house girl. Mwana ũyũ agĩa na house girl, regardless atĩ nyina nĩ house girl, the fact remains nĩ mwana wa mũthuri ũyũ, na koguo hatirĩ tofauti ya mwana ũyũ waciarwo nĩ house girl na ciana cia mũmwandĩki. Koguo angĩkorwo nyina ndathire akĩhika kũndũ kũngĩ, then ena right ya kũgaya indo cia ithe. Ĩni, tondũ ũrĩa nĩ ithe. Actually kũu kwa nyina andĩkĩtwo rĩu, kũu nĩ kwao. Kũu nĩ kwao. Kũu nĩ No kwao. rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũthuri ũyũ nake nĩ arĩkĩtie kũhurũka rĩ, we wĩ ta wakiri, mũthiaga atĩa around this case, tondũ rĩu nake mũthuri ũyũ nĩ ahurũkire? Kana nĩ gũkĩambĩrĩria kuga umbũrio nĩgetha mũthime DNA kana nĩ iratwarana, kana nĩ DNA cia mwana ũyũ na ciana iria ingĩ ciĩ mũciĩ ũcio? That's a possibility, tondũ rĩu ririkana ndĩ twaragia ũhoro wa paternity, atĩ kũngĩkorwo na ciũria cia kana wĩ mwana wa mũthuri ũyũ kana ndũrĩ mwana wake, the only way ya kũ prove nĩ DNA. Now DNA no ĩkwo ya mũkui. Rĩu kũu nĩ kũrĩa at the extreme, nĩ gũthiaga akaumbũrio nĩgetha gũkĩoywo sample. Angĩkorwo ndakumbũrio, then igoti no riuge angĩkorwo mwana ũyũ nĩ biological child ya mũthuri ũyũ, na mũthuri ũyũ nĩ arĩ na ciana ingĩ na rĩu mũtimia wake, ciana ici igĩrĩ they are half brothers kana they are half siblings, na koguo their DNA composition nĩ ĩrĩ na similarity. Koguo ũngĩ compare their DNA. Component nĩ ciagĩrĩirwo kuonania andũ aya mena relationship. Nĩguo, nĩguo. No kũngĩgĩtuĩka gũtirĩ, then nĩ ũgũgĩthiĩ ũkore mũndũ nĩ akiumbũrio. Now the only challenge nĩ atĩ wahota ningĩ gũgĩthiĩ gwĩka ciana ici DNA, Ikorwo ikorwo nacio cia- itarĩ cia mũthuri ũyũ. Heana namba wakiri, wakiri, heana namba. Namba yakwa nĩ 0727 059 050. 07 0727 059 050. Asante sana. Thank you very much. Thank you, no na ihinda rĩega. Ona inyuĩ taguo.